Maitu nguragia atiriri nduwe kuruga itumbĩ rĩa maco ĩrĩa mũtumia atarĩ kuo nĩaramĩkicua nĩaramenya mũtumia ndarĩ mũkinyu akagera nduka-inĩ akagũra matumbĩ mana matumbĩ mana agura matumbĩ mana ukakera mwiritu nguragia atiriri unajua kuvika macho ndauhurira maya meri ni makwa na meri maku na meri urie na ndugakiarie ndugakiugio nĩ ndĩronire torongire gũkũ mũhutu nĩ ũroneka ũngĩrĩa wega we no ũtuĩke mũndũ mwega mũno we nĩ ũroneka ũngĩrĩa wega rĩ na wĩhumbe wega rĩ akaigua mwĩra atĩrĩrĩ niĩ no ngũthondekere maica makuo na magĩre gũkĩra rĩu ũguo ũraikara na wĩke atĩrĩrĩ rĩakwa wĩkĩre kabiribiri makĩrua githĩ ndakĩigĩrwo harĩa kĩrĩa harĩa metha-inĩ ukaigwĩra mũirĩtu kwani yako haujapika yako nitakula baadaye hapana hata mimi hii rudisha basi kama ukuli sahi arenda marianire na Jesu na Judas yaramenya mutumia akinyaga thayo mwana na akinyire 5 akinyire tene ake no autinda ku akigia muiritu wa wira ithe ndukiona muiritu akona nie ndigikara hata guku gwetha kiria nie ndiwira ndirenda akuruta ti wendo ri nawe muthuri ni andangire muno na ndihota kwira mutumia ndwe ndangikira mutumia tondu tuthuri tu ne tu kuruga aruga atakerwo ndakwenda kufutwo na matharau na no kuri makomprayaga ndimenya citani nake egocithagia atia mwena ucio ni ukoraga baithe yona ni akompraire no kagu muthuri ucio akira athuri aria angi ni ndikaga zero grazing ni gwakwa kwagirire ingai yana ndaire mundu kiega hau nyina njwani ndaire mundu mwega muno safi na mitambo-inĩ ya kameme ka mwingĩ nĩngetwo Mam Simon nina nĩngetwo Katatoke Homoka Tigobo ni human being. Yes. Unapikia tena naoshea maguo madharau ni ya nini na tena unamlipa peanuts. Yes. Ya, kwa sababu ni mtoto ya your sister, sijui ni wa kutoka wapi. Ya kwenu. Ya, ni wa kwenu. Mtoto kwenu chagu kasema utakuja kumsaidia. Na wewe kuna maseja gio muno. Uko ndokoraga mabaire tucio matikaraga. Asa. Kagua ne athie. Tondu wa muthuri wako. Mukane amwe. Ora ti mukane ndiri tumoraga. Agora kwenda guthukia muciĩ wene. Ai omusara ri. Age kunjuka. Akunjuka tondu riu nake uyu ri. Yaga na kumuia ri maitu nguragia atiriri. Nduwe kuruga itumbĩ rĩa maco. Ĩrĩa mũtumia atarĩ kuo. Ndiaramĩkicua nĩaramenya mũtumia ndarĩria mũkinyu. Yes. Akagera nduka-inĩ akagũra matumbĩ mana. Matumbĩ mana. Yes. Agũra matumbĩ mana ukakera mũirĩtu nguragia atiriri unajua kuvika maco. Ndauhũrĩra maya. Meri ni makwa na meri maku. Na meri urie. Na ndũgakĩarie. Ndũgakiugio. Nĩ ndĩronire torongire gũkũ mũhutu. Nĩ ũroneka ũngĩrĩa wega we no ũtuĩke mũndũ. Mũndũ mwega mũno. We nĩ ũroneka ũngĩrĩa wega rĩ. Na wĩhumbe wega. Wĩhumbe wega rĩ. Akaigua mwĩra atĩrĩrĩ niĩ no ngũthondekere maica makuo na magĩre gũkĩra rĩu ũguo ũraikara. Na wĩke atĩrĩrĩ rĩakwa wĩkĩre kabiribiri. Makĩrua githĩ ndakĩigĩrwo harĩa kĩrĩa harĩa metha-inĩ ukaigwĩra mũirĩtu kwani yako haujapika yako nitakula baadaye hapana hata mimi hii rudisha basi kama ukuli sahi
arenda Mariamu arenda Marianire na Jesu na Judas yaramenya mutumia nginya thayo mwana na kinyire 5 akinyire tene akeno autinda ku akigia muiretu wa wira ithu ukiona muiretu akona hihi nie ndigikara hata guku gwetha kiria wetha nie ndi wera ndirenda akuruta ti wendo ti wendo ri nawe muthuri ni andangire muno na ndihota kwira mutumia ndwe ndangikira mutumia tondu tuthuri tu na tu twikuruga aruga atakerwo ndakona kufutwo na matharau na no kuri makomprayaga ndimenya sitani nake egocithagia tia mwena ucio ni ukoraga by the yona ni akompraire yes no kago muthuri ucio akira athuri ari angi ni ndikaga zero grazing ni gwakwa kwagirire ingai yana ndaire mundu kiega hau aire kije nyina njwani ndaire mundu mwega muno tondu ndonekaga kuu ri ni mihango ya wira ndwire njoyire ciũngano ici cia kanitha matũraga semina ndega maheo gĩtĩo mũirĩtu waku wa wĩra ti ngombo aca tondũ kwĩ andũ matiritaga ũru mũno in a very inhuman way. Yes, very inhuman manner. Aratreat mundu ucio by the way na ni ukuona uramutreat ta mena guku nja wa bururi ne guku na ni wakwanyu kwanja ringi itura urathire urera nyina ni urenda kairitu kana uroria mundu wakwa nyina kuringi your sister na kuno wonerwo kairitu gakurerera ki mwana ona manago cietagirwo uru muno ukaigua ati arari tondu arari akuna arakoma kuri arari akuna ukoma kuna ni oko ni guo ni na guo ni ngumuhe yes ukaigua obo mitena ati icio ingi ndi muigagira kanyamu kanini na mitena one ndi muigagira nigetha tondu ni arauga ni arenda ugathi kothi ya hair dressing nega muongerera kuringana kiria gakorwa savete thutha mwaka mutumia ucio by the way na nginya thimu ya muiretu ucio thaa 8 cio tuko thaa 8 cio tuko akahura thimu ya toro sana ne usiku kahuria muiretu awira bajiko tokera udugera matumbi mere umareha ha murango-ini thaa 8 cio tuko yarenda kuria tondu ongerathie kahinda igwa ni muhutu araretie muiretu utuko arabu itotuko yes okire ahure matumbi meri na mutwarira haria ki aiga murango-ini ni akuoya thaa 8 cio tuko agiukira kahura matumbi akaruga agacoka oriri na nowe uri ukira kindu 10 tondu kwi mwana ugira go 11 wa thukuru na wamukirie 8 umukirie 8 na andu acio nginya ni mahoririe macini yake ya kuhura nguo woka ni mamihoririe one ahoririe riko gwende ruta wira ucio we niwe ahuraga nguo from Monday to Monday ani mureka mugunda andu acio makoma mari oruwi mugo nginya na mena nginya ringi kamugunda kamugunda compound ine ya 40 by 8 muiretu ucio nowe urithie mugunda niwe uriri mamukuri mamugunda ucio erwa ahande itunguru ndagacoka gwitia mbia cia itunguru na hande nyanya na hurage ndawa na thukum na spinach awe cia na nyanya cia hia kareherwo thina muno yes ni rori kwa raruta ku uhuraga nguo muthenya mugima ati ahura nguo muthenya mugima nowe uri thambia tairo nowe uri thambia kaburo nowe uri ngori kanga atia no coke ru ningi utindo kimukirio tuko na tuthuri tungi ni aradi thaa 9 kana thaa 8 cio tuko aima macohi-ini make agiuka oka akahura murango kwa muiretu wa wira urakomaga anjiko okera mutumia kuo okera akeri ndakana mwite ndakana eta mutumia wenda ndukeraga ugetaga Wanjiko thaa 8 cio tuko ndanga kwena mai kira-ini kwira mai thamosini tutikuhiuhitie ayuhia hiuhia wena ndimu ciekuo sawa hiuhia acoka igoti-ini na kenuthu
gwita Girbezi era gathuri kura konywa na kenya tigirie ni akurutia ni atigirie kanini ara yo mai arekie akiyurio mai tha kenda cio tuku ni ciarahiuhirio mai ayuhirio mai na mwire tucio no etereirwo kire tha cigana ruciri tha 10 nigetha aharirie ciana na tumaundu pete maundu matari na kuria mari ukoraga tu no kugia mundu ucio kumusumbua tu athiri undu ungi ginya ni arugire na ni arugite mama memsabu akori arugite ki akiuga arugire ndengwa kana mucere wanda ngiria ndengwa na mucere arenda kurugirwo ngima ageta mundu wa nduthi eta mundu wa nduthi ta kogwete thiara skiri hangania umwire akunengere gukuna ndagathinje ana mwire tu ucio kiathinje utuku etha maria kaigire etha maria kaigagio na mara maheo nyau na mutu oikerio ngui kiatarende thinjo tondu ici nditi gukioneka ogithenjerwo nguku indo nyingi muno ciagaga nicio arenda irehwo na mundu ukuruta wira ucio ni muiritu icoke no nginya etherukio o magathiurire gukoma na iratherukĩrio nja na njiko na njiko kana na ngũ nicio nĩ iratherukio ikagamba para nginya thaa 5 cio tuku inye nĩ mũkomagire mũirĩtu yahĩa mũirĩtu no rĩũka kũmũkĩria nĩwe ũrĩmwĩta no coke rĩu we ũkwenda rĩu ũharũrũke mwĩna mũthuri waku mwĩkĩrĩte pajamas mũke mwĩna pajamas mũikare hau thĩ musafu mwenda kurira haria dining hindi oni arutwo yarike gutherukio ni ukugite icokeru ningi kuma hau ikarangwo na nyanya theri na muruterwo thubu kombe igire mukuragia ka kwina turmeric retha thita cio tuku atherukia guku tuku adangiria ndagiria ate ari ona kamwe gapicio na kamwe kage ari picio ne moyage wenda kuri gwe kundu ngukwitinangagia gitarago ati ni style ire agutinangia gukwate kuota ni piece ithatu ndetagwo ni ndare hau sabiwa mutumia ucio mamagiaga wana muno na ndimera matikona ngai kiu nikio kirima kiao kiria gikagiria mone mwena uyu kegagiria mone mwena uri tondu ngigia mwana ene uguo na inegene ritarathira nduri wega urona wake ona arutite wira ona ngikatia ndukihota kumugutire ona rimwe ri wa mwira thengio kana ugeririe ni urutire wira mwega thima gukiritwo ungi natuo tuguta pio onaga katika wira gaka ri ri undu ungiagita wa gwika nikio arekirire wira uyu aguta taki gatinda ngora no icire ni ihuke nario wira wake ni TV tu na giti na kuria ndari undu ungi turaga sopu-ini eroreire ona ngitwo na mwana ngirira ndangihugirira mwana ngirira angiukira angiona soap angiukira acio no maragirio ni athuri makaigua tari murume wa mwariria enda kuika kuu Ogoithe wa Bogonga ni maraingirire kwa Illumina. Yes. Tukakena muno. Yes. Tukimaliza hii safari. Yes, na ni ngumu. Tukimaliza hii safari mimi na wewe. Muikare miaka ikare tuna muzuri ucio etagwo Maina. 52 kehikoini in marriage. Yes. Not a simple task waking up and seeing the same person for 52 years. 52 years. Yes. The spirit of the Lord must be within that house. Yes. No ginya korwe ku. Timucero. Asa. Itajira atiriri. Tondu ndirona tari ni itakoretwo mecira makwa magithie kana ndi ndira harucindeti kana nako ndiragwire governor waku kwanyua kiwa ndenda gite kia senator
kana niki what really happened mwarimu ndiragwite ta heko araugire uguo gwe kundu araugite akauga ati ni arecurania uhoro wa kuingira giti gia senator arikia miaka yake ya governor ararikia buru urathira arikia tamu ino yes tondu riu no ndari legible gukorwo agithura kia governor riu arauga ati no ende riu gwicoka no ni thathi na mbe andu anyiri matimunyotokete niguo we araugaga andu anyiri marauga ati ao matimunyotokete ni ndire wako andu anyiri matimunyotokete okay murauga ati horo wa kaiburi ndio kule yangu ina muzie matimunyotokete arauga andu anyiri matimunyotokete yes no ende gwicoka riu kuthi na mbe kubari present kule senate ndio horo wa andu anyiri no he kaundu tugwite hindi mwana tukauga atiriri bururi uyu ni waguo gukorwo na watho ati governor ndaguo gwetha giti giake ya senator tondu wambe menye atiriri mundu ukoragwo na oversight ya senate ya governor ni senators acio nio makona oversight acio nio metaga nginya governor oke utaririe no anyita haya gicokeri wone atiriri na nituonete nginya na guku mwena wa Sinigishu etagwo Mandago ni acokire na agikatia na agicagurwo which is not good at all yes tondu menyete riri hindire gwatuika ati ni mwagea na queries ciege mainie na kindu kiragitwo county government ye hori na ni murenda kuria ciuria ri umweri ura gukorwo akiuria ciuria ri niwe wariho no riwe senate ni kwari yes uhoro cio guthii atia ko ndangiuria ciuria yes na no etwo mwena wa gucokia mwena senate aca ati akirwo ikora tuika niwe ukahaha aca it becomes very impossible by the way na ni undu wa improprieties ri ni hakwa kone kurio mundu arikia ugavana akeherera ni ahuruke riu ona ndagacoke ici cia MP no uraigwa maugaga ona no acoke kiu kia women rep kana kia MP ni ambiriria MCA ri kiruti editi tondu riu arenda gukorwo haria power ini ino no riri tabiuri teru ko gituika ati kwena ciuria kwere cingituika ati ni irabatara kahiga acokie senate ku theini na senate ni efatira gukorwo ikimwita na senate ni yaguo kumwita ikumwita atia ndingimwita no andu no hakorwo hena nditi na njukaniriria na ndindikano tondu ona ni gukurema na ndingi no ni gukorwo na riri na guoko tondu ekuria ni kuhota aria kumenya kwaria nao ni gukorwo na guoko riu uhoro ucio wa atetia ya nao riu ona ni matutigithie urutete governor miaka 10 riu ningi urenda ati uke woe giti kia wa matangi etagwo wa matangi kana etagwo wa matinga ona wa matinga ucio miaka 10 mutijotokaga utiganagia nduthiurere ng'ombe niamenyerire na wonwo riu ni twana ni ciana ciaku ikuone wega riu wiye wicha yoso thige undu ucio no wage gwikika thiini wa centro no wage gwikika yes ati we wauma governor ikara governor miaka 10 ucoka riu urenda ningi tugucagura senate ona ko gutire watho tha ici ugiritie tondu tha ici guti watho ri ragiria bururi wa Mugikuyu ri undu ucio ndungicoteka uhoro ucio no ureme ni muritu tondu na andu anyiri mena ciuria stiru nawe yes mira maruga atiri tutirikanĩtie na muda wayoyoma riu mutuike ati ningi ni mwatungana haria ati ningi wi baroti-ini riu ndurenda giti gia kiria gia governor akarumio na kumwe uko no hurwo nginya umire ari mwena wa Mount Kenya ri eguo gutuika ati wauma governor wacoka woka waingira senate urenda kia senate no jende kuona ayegwa Kenya sibati tamburaga Kenya honoki tari wakurinwo cio manari state house hindi ya 2022 tugicagurana ni kwari na mundu wa wetagwo Mwaure yes Mukristiano na matia muonire ro Mount Kenya matitamburaga arikia na kanitha wake
Atitamburaga arajenda kahiga agerie no siasa no magwetaga maundu maingi go test the waters recirie mundu guto kahiga no kole waters go test the waters kahiga test waters mwarimu ni mugi aigura mokuga mwarimu ri aigua andu anyiri ura mekuga no direciria ona gukuria nyonete guku mitandao-ini ri Nyerians are not buying that. Yes, they are not. Alafu these kwena andu aingi muno meyumiritie. Yes. Especially gite kiu ya Senate. Tabiri bodi ya chipa na badeo yana kukwanyu ri. Ya andu marera andu moe kura ri. Worio korio undu arenda gite kia Senator. Ndia manya gite kiu kina andu aingi muno marenda Senate. Yes. Yes. Kamoke tukutane kwa debe. Yes. Bwana Kahiga. No gwisia ni mugukiaria na tumwitaga u. Muthuri murata witu etagwo Matu murata wa Karo nditwarekanirira gwiciari ne kumwaria mahenia yes maria na mahenia ne kumuka kaundu mwire atiriri na muthi uhoro ucio uraria ri andu ground ni na njiguite andu makenegena andu tiakenu maruga uhe andu angi ihinda nao matongorie uthii ukahuruke riu maiga no ucoke thukuru ungienda atuika principal maiga no ucoke thukuru kirathi ucoke kirathi ungienda riu riu areke ngwire you know na goko titana kuria aza ukurumio wega urutetio na hamwe ugitagwo muici ugitagwo ngaki ugira wanga ciathire ciaikurukire it can be very tough ni maundu mariku macio atararikirie ringo atangirekirie ari governor areke senator ndiraiguire akiuga ati riu ni hindi akuhota kurehe indo na ni governor kagize ndaciena kuria riu ndikuhota kurehe indo tondu riu ikwenda kiri athakagira Nyeri abate akarehe indo senators marehaga indo oko wigite ona hau gitagwo na impact yo nene tondu riu ni kwaremire Senate ituike the upper house yes na the upper house riu ndi ngikoragwo na the final say abunge makirega na hinya wao makiaga gukindira hinya uria ubatire gukorwo na Senate tondu bunge ino tugitaga kire ni ngiari the lower house yes Senate ikorwo itheki upper house the upper house riu kire ithu tukoragwo nakyo ni ta bunge niyo the upper kim the upper house na Senate niyo kim the lower house riu andu acio ni magikoragwo mena uhoro munene muno and you know even the quarrels ira ikoretwo cio gatagati ga Senate na the COG even the governors themselves onia makira kunyita governor mwe kiria na hinya nigetha mamucirithie na giagithara na okahingo no ngiakiuga ndira intimidation ira mwana ondigite kirani tuone tondu andu aingi mena maundu maingi no kuria matari marauga na nie ni njui kwi maundu maingi megukorwo magithie na mbere na taru ona mwe aria me thiini wa the government yes maundu marathi macenjetie tondu na tariu nona uyu ni andikiriire yes uyu uria munene wa Gen Z indi andikiriire agire ukondara negerwo kiu gia Kindiki ekuruka ma president youth leader kaya ndirenda ihoru gutia ona ni maramete na thina muno wa mihuko riu kaya ndirenda ihoru kaigo tu entertained throughout arauga atiriri katigo muthoni arauga yes exactly what he say yes ate agakuheo kia deputy president arathie ndarenda mundu ungi niwe kana ODM we atiriri ini kiwe manke mone manke mone nwe muhiki no nginya arorwo wega muhiki riu no raigirira nginya cietagwo demands wetha iguru arauga atiriri if at all ndaranengerwo kiu kia deputy arambata
gya president makurugamia mundu wa time kurugamia ni kurugama president makangethanira imwe kwa imwe naruto ndakura tukinya mweri wa 8 tuthome budget ino tukiwa mweri wa 8 wa kenda ri maundu ni megukorwo me iguru meiga na ni megukorwo makiri iguru muno makiria no I don't know no ri uhoro ucio wa kuria Nyeri gatukiga hihi mundu gwitwo mutahinde gutestera testi views cia renda kuigwa maoni ngurani cia ikari a Nyeri no ndwitwo nyamwe na tuo tuindwe na tuo orani ngwa ni agwe kuo tutige mezika na muguongo wene atonye amura muruo okay na giti kiu senate ni kina interest na andu aingi muno yes na the fact ya uguo gati ni senate ni agire kuheo wira na mura kuheo hinya wayo so andu maugaga ati gutuika senate ri ati nduri wira urutaga ndayo ni o gateway ya gutuika riu governor is the gateway ni kina uraithi muno gutuika ki governor gutuika governor tondu no ngirora andu aingĩ makoretwo me senators ri manatuika magatuika governor taru no ngirora ona guku kire no rore ona andu arĩa me senators tha ici me gukorwo makĩrũĩra itĩ cia governor tondu nĩ rakwe proximity yo so na no amenya rĩu wĩ kire wĩ senator ri wĩ senator wĩ na ingiuga area yaku ya wathani ri iganaine na ya governor yes iganaine na ya governor koguo ri ni urafirwo kodo we wa county yo no ngikorwo we MP kuruga haria ri ni haragia diti kidogo na nikiro na rugite kiu nikirendwo muno na nigikwendwo muno no ri uhoro wa mundu akirikia go governor ta muigire agoka senator ri senator ni giti kinini ro gucoka na thutha itawe president gutuika deputy soka tijo agoro ni ate uge ni urenda gutuika running mate era ndo bana tikiti ni tondu atigitire uigiririki munene kuri muingi gatuana let's see tondu riu guthie kuhingukite kena interest nene especially ta kunyirira ni njiguite andu aingi muno marenda kiuria kia senate kuria kwanyu ndi gukorwo kwi mwaki wa thande especially mathirari haha ri kuri wikagia mwaki wa thande ku gatweterere tondu ni gukimenya all in all kumaria twathuranire 2022 Nyeri ndire ahorera asa nona yue ndu muko mwijukas Githinyo muraturia ciana ciothe ituike computer illiterate ni muthakaga na ithuĩ muno mambo ya Nyeri maya chana ikai Nyeri ndio bali gotatu complain ithuĩ muthira complain no mujukaga na ithuĩ you are comedians mutuika mwandiko Itu tidak nak sawa. Udah tu ikai. Kalau ada kalau tiga kau ada spesial ada thirikari ni igere. Kuna ada igemo no wakinyira ihinda riu ria kiria mena mito mingi muno. Mareka maundu riu chini ya maji. Ona ndiramenya ona andu as you are saying. Twina andu ona mena itini ici nene. Na no me ciama CS na ki. Metereire ma PS. Maikuruke. Oke na guko no mundu othe thini wa murima. Ungikorwo thirikari ni nginya tha ici ni mucere na guko gurumo ni gukamuikarira uru muno ni mucerere muno akoria ndagitiria ndirocio muthi kumuikarira uru taki ro kumuikarira uru muno tondu ungithikangiriria nginya ona andu aria maroya kura ri makaiga atiriri ndie ndiroya kura ino nigetha ngarute thirikari iria iyo it becomes three yes agiko urio wabici raisi na ndoingirite ground ati uraingira ground kimchezo yes ugati kate wetereire next year nigetha resign gakora ona kundu kurito muno gaka ngatugekira ha jana tariko gaka guku gicigo bunge gia Thika gigikinyiria andu matanyihire 6,000 eru aria meyandikithitie taikia kura. Namba nene ya muingi mwena uyu ithiite na mbere na kwiyumiria kundu gutiganite hari wiyandikithio ucio
aingĩ ao magĩteta nĩ kũhatĩrĩrio nĩ ngarama ya ũtũũro, makiuga kumana na ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ thirikari gũtirĩ kĩndũ marerahĩra. Ũmũthĩ nĩ gũkĩte kũmarehe nĩgetha magĩe na ũhoro wa kuoya kura. Mũthenya wa ira no ndĩramaumĩririe, so far so good, nĩ nyumĩrĩtie andũ makĩria ma 200 ira no mũthĩ. Ona nĩ maraiga na atumia akũrũ na athuri arĩa matarĩ moya kura nĩ magũkĩte ũmũthĩ nĩgetha moye kura, tondũ maraiga nĩ ihinda rĩao rĩa gũikara mena kandi, tondu kura yao nikio kihoto kiao. Tumirite ni undu wa kihoto, to twende ihoto citu, ni twathuranire mawira gutire, anake no gukua marakua, agi maiyage ni kwaga mawira. Ndiro ndo tuhingeirio tondu hatire onomwe gwiko ni affordable housing, gutire mundu wake andu tungi affordera. So hizo tusaidie, ithu turenda guthura aria mari, tuna thirikari ino eho thaa ici turenda inuke. Ni kuigua ati president iro rathura mutura uma ciringi 100 na waumaga ciringi 50. Ni athiate ni wende igua andakaritie. Namba nene ya aria tutunganire nao wabici-inĩ cia wĩyandĩkithia wa kura mwena wa Thika nĩ arĩa maikangitie matuko na arĩa matarĩirie meyumĩrĩtie kuoya kura nĩguo gũgacagũra atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki kũrĩ mũingĩ. Tutiramũruma aumire athiĩte na ithuĩ tũkĩrire tene tondũ yani twerirwo tirĩrĩ, twerirwo hasura nĩ igũteithĩka na citirĩ nginya ciateithĩka. Mũrĩmi mũnini nginya ũrĩa wendagia mama mboga rĩ no kũhinyĩrĩrĩka arahinyĩrĩrĩka, na ona gũtirĩ kaũndũ ona kamwe tũngĩona kaumĩrĩte tondũ ndũroneka nginya guo. Rĩu ona tũbindĩte tũkoya ikonia tũgathiĩ gũcũkũra rĩu mabadiliko macio turenda. Ta rĩu ũngĩtũrora tũgĩthiĩ gwa Gakuyo tũkorwo twĩ mũgithi mũnene mũno nĩ ũndũ wa ng'aragu. Nginya nyũmba cia mũrĩmi mũnini maratigĩrĩra nĩ marenda gũcinina. Ithuĩ arĩmi anini rĩ tũkũrora nako na nĩ ithuĩ twetagwo hasura padi. Mama wa kibanda ataenda wapi? Na nĩkĩo ũrona angĩ matuĩkire nginya cũkũra. Kameme kau ka mũingĩ Thika njĩtagwo Rose. Nĩ mathiaga gwa Gakuyo gwĩka atĩa? Nĩ ngũndakũria kũheo irio. Nĩ tũkũhũrĩra Botswana nĩ egũkwĩra kĩrĩa gĩtũmaga mathiĩ gwa Gakuyo. Gwa Gakuyo nĩ ngũgwĩtĩra irũngũ Botswana nĩ egũkwĩra what really happens. Asante sana nĩ mitambo-inĩ. Asante sana. Oh yes, na muthuri twari nake weekend ĩrĩa na etagwo Mr. Maina Mbaro. Na njĩrie ngũgeithia mũno. Ndageithĩka. Na nĩ ngũriganĩirwo nĩ ndariganĩirwo nĩ gũkinyĩria ngeithi icio. Na ũmũthĩ ndakĩririkana njikarĩte handũ nĩ twarĩ na mũthuri ũcio. Na harĩ tũmaũndũ tũingĩ twega aheangire we. Ti mũthuri wĩna mĩaka mĩnini tondũ rĩu rĩ muthuri ucio na miaka ungi no ngi 78 athiangite na athiangite 78 ri ni kuga riwe in the sunset hour ni onete maingĩ na ri tukiarangia ri akinjira miaka yo yothe akoretwo miaka 78 ri kindu ta miaka 52 ri akoretwo kihiko-ini 52 hari 78 hari 78 52 ri akoretwo kihiko-ini akoretwo hikanĩtie na akitwira atiriri no ria twari nake gikeno kiria kinene muno angiganira thiini wa kihiko giake ri no undu umwe tu o undu umwe tu we na nyina ciana ciake ri ni magĩire ciana cia kinyo kenda kiu no kio giko gikeno giake kiri muigana amaringithirie ota kada muyuru okada muyuru ni 10 9 yes 9 ciana umwe ciana kenda na wa mbere riu ri ena miaka 51 yes wa mbere first born wake yes ena 51 akanjira oko ku undu wana mukenia na ikinya riria onaga ria bata muno na thiini wa muturire no ndu aikire mwega piu ni ucio wa kugia ciana nyingi yes ni ucio wa kugia ciana nyingi tondu riu gatagati ga ciana ici ri
titari atiga kurera aca matire ati maikara ati mareika ati kwao na ati ihoru rĩrĩa rĩragwo ati nĩ mathire wĩra rĩu ati ndarĩ acemania narĩo na ndathia kũrũra gwa ciana aca ndathia gwĩka atĩa kũrũra nena ciana abroad yes na gũkũ no anyita nja wa bũrũri na gũkũ na gũkũ can you imagine ati we gikeno kiria igua riu nikio kiu ati gwake ona hindi ra thukuru cie hinge ndari ahura kiumia kigima menda ihuru ria nyina wa mwana wa kiria hau nyina wa ciana ciake akijera riu ri ona he muthuri ungi muratawe erigite guthie gucerera marika mamwe no we ati akigite ciana itari nyingi ni undu wa gugitigira kurera ati ni kurera ni kurito muno ati akija gwake ri udure wa mumakirie pio tondu riu athuri acio magikoragwo miaka ya kinya riu on mundu ni agoka ndakaingira nyumba matikaraga njari wanyita oka na kaingira ki nyumba agigitonya ati mucie wa muratawe ucio na mucie ucio riu nowe na mutumia yake mekaga atia maikaraga aroga nyumba ona nginya ina muiretu wa wira ri akimirora akiona ne akora muno ku thiini undu utararikia he is very old inside and ndi nyumba yo yenyewe ri ni ambetie kwibehave ta ikaragwo kana ni ta nyumba yetereire mathiage mathonge we na mutumia wake ni ta ambetie ati kwihariria warora nginya uria ihana akijira atiriri ati thiini wa mucio ucio ri no ndura makiria pio ri aiguire tarigwo na TV o yenyewe nginya muiretu wa wira ndonaga ati ne ikara hau nginya ta mweri itari yahingũrĩrwo itari yakio na tiguthuka aca to muthuri ucio ati amwĩrire kwanja ne amenete mohoro na ndũngĩkĩenda gwĩka against ũrĩa arenda mĩaka ĩyo yakinya rĩrĩa athoira mohoro ndakona kuigua ndarenda guthukio mutwe riu arenda Ngai kogo riu mundu roko ngikihikura no muiretu wa wira na muiretu wa wira ndangigika uria gutarendeka mucii ati ona ndarĩ cuguri tondu ona ngihana mutumia mukuru akoririo ndi acio riu agikura makoranĩire nao hau ati nginya kindu thaa ĩmwe metoro thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ wa merara tanjĩra ona riu njĩra nĩ atia metoro very lonely life riu nĩgwatwĩra atĩrĩ kĩrĩa weganagĩra na kĩabata na kĩa mwanya mũno decision ĩrĩa angiuga amĩkire ya bata mũno nĩ kũgĩa ciana nyingĩ agĩcoka agĩkorwo rĩu tondũ no mũndũ ũkĩrĩra kanyamũ gake hiareni thearĩ ciana imwe kana ĩria mũgũnda gwake rĩ amwe arĩa agaire ndũĩ magĩikaraga hau gũtirĩ kũndũ magĩthiĩte rũcinĩ makiuma makamwĩta guka magĩcoka ningĩ makamwĩta guka na twana tũtũ twa ciana ici ciothe ati ndũmenye na hinya angĩnyuire mũgwanja mundu ucio ti mukenu na kunya ahoreire tondu ni amenya mutumia uria wi kuria mwetereire mucii ndarĩ rũnĩrĩ tondu riu ri ũngĩkĩimagine ni ũyũ ũngĩ marĩ o erĩ hau ri acio makwata marĩ erĩ agĩkinyia thaa ĩmwe ri ni ahũrĩirwo thimũ kaĩ wĩkũ kwanja reke ngwĩre ngwendaga kũhinga mĩrango yothe na ũrie thitima cia nja mũirĩtu araiga atĩrĩrĩ ũke ũhingũrĩre ngui uri mundu ũngĩ ũgĩcihingũra tondu rĩrĩa agandũ nginya acio mekũu rĩrĩa nginya mũirĩtu no na tondu gũtirĩ kũndũ agĩthiaga arĩ o hau o mũthenya rĩ nĩ wone ciaga irio na agacihingũrĩra akĩrĩ hau ena jamani cebandi ta igĩrĩ kana ithatũ rĩu gwĩtwaretwo igatigwo kũu nja ikĩũrũ na ukire tane ucingire matanokira ati matanokira gutiri ona mundu randegenio uri ungi gutiri mundu ungi uri ungi kiuria aca gutiri mundu you are going nowhere yes and you are doing nothing you are there uri kumisana akurira thimu iyo akurira nginya gwe shopping center ka hau uguo gwetha kindu wathi wacemania mundu tawe riu uguo ati muikare mwarangia hanini utire kwarangia thimu ni ukire weha
ndakorwo ndaingira handa ugatiriri ndigathubundo na ndirakihoria ndigathubundira anyua njuke haya ate thubu nigathubu ndoka handero hena kathubu kega muno mararuga ka mahindi niko ndauga ngenyua kiihurie njuke ona ndiuma muikari haya ni ndi haha nguragia atiriri no kuhingurira ngui nindiroka oro riu wa irio cia rugwo ri ni cigwo hau ihorage muire ihorete ngukorwo hau giuke tondu niona ni ciarema ciarema Nekore mundu ngena by the way yes tari oru kugia ciana ciana cie nyingi yes we no hoti kaba ugie we no hoti tio ikara maica ma mathungu ona thina ukagirwo haha mirere-ini haha tio hau we no haha tu hau no hawale hagira we no hoti we no hoti tonda kuria na hori tari we na ciana inya mwaka ugithira ndakuriro koragwo rerete miaka ena tondu gutire mwana uria gathani yore ungi that's the only difference kogwo you need to pull up your socks no na haria miaka eno ina haha the sunset towers yes especially utwike ati wina handu na ndu maigeire hau ri no kagaya hau ri na magaicoka ma bata wega uria tari na hinya guthie muno ri ndu ndi ukoraga ati akiandikirwo gitito kiu kia macani ni kwa koragwo manager ku na gigia ko hau mutiniria tumacani twake ni director akandikita thiena guku mataro gukora maundu ma muthemba riu tocio mundu ucio ahuriirwo hau arikia kwahurirwo hau ciana ciake ararerera hau kongi kiboeka ndukiboeka ciana ciake ikiuma thukuru ciumaga ciugite ciathie kwa guka ciri kugeithia ati muti twageithia guka umuthi yes ewe oragia ciana igiri your son akahika na your daughter akahika okaika ruraya eri oi no kwa le thiragira hau ati ciana ciakwa gutire ukaima na njira ngai kaenda eteirio rigathirira hau na moka makigeri na mathomithia wega githomo kiega muno mathie kuria ri na mathie ruraya utumira mbica ruraya your son yes akwira ati ucio niwe husband wako kamuria ati ni nditaraigua wega kana niki ati uyu ti mundu rume ni my husband aya ukahoria thimu angoiri yana taraka utumira mbica amuthuri wako ai no timo tumia timo hiki uyu akauga ndukamake ndadi ukarenga thimu agire ciana igiri ame magithoma wega na magithie ruraya your name stops ndugatuo yes na riu miaka-ini iyo ya 70 kindu koguo there is nothing much you can do na jeans ici akuigathirira ha yes your jeans magoka guku maigua ni wahuruka either we kana mutumia igatomera hau imagine imagine yes thuri ucio ni angenirie muno na tiga no kuria tu na ngike mwera ithu tutingikihota tondu riu ngokia ciana icio nyingi uguo tutingihota tondu riu ni ithu turaka nyumba ici cia affordable imwe areke twake atiga kwenda gukuruta raini-ini ithu miako-ini ithui hindi turaka koguo atigane na ithui atigane na ithui tutihota tondu riu ri maundu ni matuhinyite gutuhihinya kuria gutuhihinya muno na tutihota ko ni ta teneri yes mahinda macio aragio horo wa mori na ithe ndukiona uhoti ta ucio wiho tondu umenya ko ni githomo gia kiri gia thomi gitiari no horo ati kwina difference ya githomo kia private na giki gia thirikari andu mathomire wega andu mathomaga wega ukaigua kibesa ira muretio no cia activity ithuĩ twagithomire na mabuku twahegwo ni thirikari ma kwandikira exercise book igakorwo ni yakorwo yandikitwo sijui Kenya school sijui equipment scheme kana something of the sort equipment something ibuku riria riarengagwo ni mwarimu wakamurega maita meri kamwaga kunengera gega guthia thibitari na riu ringi ria kwandika standard 1 gutakire mundu wandikire ibuku igi aca gutire mahinda-ini macio tondu wabatara kumenya kwandika 1 to 10 na abcd ukaheo ni mwarimu ibuku nuthu riarengagirwo ha gatagati ukanengerwo riu thaa ici
tura muthuri unguririkania ati Maina ithue ciana citu irathomera mabuku irandikira thiini na ni cia pipi play group ona play group mandikagira thiini na mandikagira kuu thiini na ni textbook nere irathomire na uria we PP1 akiuma play group athi PP1 uria urari PP1 ndangithoma nayo tugithoma gutire mundu agurire ibuku ria ciringi 1000 megire ndithirire baragurire ibuku ria ciringi 1000 riretwa ngatia tutingihota thirikari ni mbekete sure ni tule etagwa ta nyamu iyo yari ya population eriko family planning yes thirikari ni atige nona ata guthomithana githomo cia guthomithana ni kumenya ginya thukuru ni kwari na aruto ni mathomaga na guku gwaturaga horo ibandiko uhoro wa family planning na macuka maya nago mandikitwo kepi ni andu uria maciaranaga thirikari na weke menya inyu tutigotira atire bata utira mukinywa ndana kurwo cindano tutirakumana kale mambe make Riu ni urakora nyumba ni iratigarwo tondu mutumia ni aroire nda atia koteciragia wa Kimani ururia ihinda ria kunjira nioete nda thirikari yarehire family planning national ugera mundu ina ciana mugwanja he must be brave kana jugera mundu ngeigire ati he must be very brave or atari stupid mundu aigirio he must be very brave or atari stupid mundu aigirio so kwa